Kiama Kirogam. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. JKA imesija Na tumesija. Leure. Yes, still on TBT. You see nowadays, packaging ya ido siya kugura dukaini ni yacenjirie muno. Yes, tene kwido just akwara packaging. Mwene duka rehe kindu in wholesale ri. Wafatara ukana kindu gyaku wikiriro. Yes. Tale tene ri. Iya ndo na maguraga irio cia mahiu tondu tere irio cia mahiu itiaguragwo. It's a new age thing. Tene ndo matiaguragira mahiu irio cia duka. Te brain. The only thing ciaguragirwo ni gicumbi kiari ho. Yes. Na gitiari goro. Na kungiehire kweheri ni mwaruga nakio githeri. Ikungiahiuhirie itugere. Yes. Ni giatuika for domestic use. Exactly. Na matuko mau wathia na kiria urekirirwo duka-ini. Yes. Tariu na sukari ni wakoraga mwendia wa dukani ndari na karatathi. Yes. Ndwaigua weru atiri urekirirwo ha. Kaneana. Yes. Ogagithi mbero ogekirirwo. Yes. Na kaundu kau no ka affect uhoro wigire containers muci. Yes. Niyo mothe ni uguthie gicagi ukore mena kibaba gya cumbi na kibaba kia mucere mena kibaba gya sukari kia majani just from recycling so indo turia wagura natu. Yes. Tene ri cumbi wahuthagirwo wi karatathi karia wagurirwo nako. Yes. Yes. Na expert aguthima cumbi na ruhi maroka mathire. Kothio niroke thirite. Kothio please. Na no yari neri tho thufuria na koinainia cumbi. Yes. Na muyitu angiakinyire kuiganania cumbi wa rurinja. Ucio ni amanyagwo ri ucio no acokanirie muci. Kothio diary notes, diary theory. Diary. And no one used to teach you. It was just common sense. Yes. Na mundu aka observe. Agone muiretu aka observe nyina. Yes. Akona o eka ogwo athimaga ogwo. Kamya kaunega pinch na eka. Tondu kwe mundu wainainagio guo irio icio mwaciriragira thina. And you the maximum you would do nigetha qualify gutweka ri pilot wena flight hours ni maita maya meri gwikira maita ma matatu ri ugeca magari you are a rookie. Weheri nduri expert yasa yari wikira ri mwe ucoke utire gucama wikire kanini uruge wikire ruhi usame ona cai na wacamari okorwo na kihiki anyu nakio kihutithie muiko umwe nakio gica chame ona cai sukari wathimagwo na gicungi. Yes. Wikirio waikia gicungi expertise yaku yamenyagwo weka undu ucio with finality ni wekira gicungi wekira cai-ini ugakunja sukari tondu uramenya you have achieved the proper taste. Yes. Na ukamenya kuringana na githimo gia family yanyu. Yes. Sukari ucio ni mucamu. Yes. And there was a very thin line gatagati ka wastage tondu he andu ningi ungiatuire cai ngogoyo wiyethere nginya haro. Yes. Gutiere container no tume nginya the powers of that home. Yes. Mekire caveat ya sukari. Yes. Gutiere container ati uri ukoraga ati mwina salt shaker thiko ici. The salt shaker. You see ni ukugura kindu kina container mugatuike muture marima ndio gutiari mo improvise waigwa mundu gatiriri ni mugeni yoka kuga na ni irio icio Lesigo tigetia sube. Ukara ero baiti ngima. Wei na ine rie. Wenda kuhora na sube ri. Ni weko.
kana aria mageria ukareherwo cumbi na gaciko at least we na gaciko ni uteithia guthima thima exactly na gutie kindu kia painstaking ta we mugeni uge sukari ti musamu you see muciaro ni meimaga ni undu wa huthu ni okay na ku minimize wastage yes no rugo kamugeni ri ni mwaruragia au ni okigo kururia kianjirie ni mwaro yeno igwa mugeni gwa tiri na mugikite sukari ukareherwo giciko ke kanyore thiini giititwo na most discourage ndoko muigi utigarite muno ni iciko ici ni iciko ithano we ukihuthire kongosity yaku ugicirie kana iciko icio ithano ugitua family yo makenyuage ndubu we ugikire wothe ugikimatige ndubia-ini ndithi uinokie cama wao na kata thikaumete maria maingiri gatiarutagwo riko kaumaga na thiini na sukari ucio wakoragwo what do you call moist mogumu we na kogunyu yes okay giciko na mukona mugeni ucio mataheo handsome ngomaga gucema agakwira atiriri onani no njitie nyongerere kana ugatwari ona ndugetie utwarithio gikombe he mugeni wongererwo cukari na urugirwo na urio na mugeni ucio ni wa sama ukamenya riu ni guthukire piu no uri uragwo kauga badu wakiuga ndikihurwo bara matai cukari wi mwiri reke hurwo ndina mucamo tathira tono amenyaga wega ta wega yes ucio mugeni akirigwo ni buremu ya kuma yes haro ri ukunana nayo ni otueke kionereria kuna yes yana iria cikoci cia saitani kathi gwitwaririria makombe hau he mugeni wikirwo sukari ni kukurimite wagura sukari ne mesiasi ni betiroria inyo nire kiranda uona ni njikire niende go sameru majameirwo waya kumuonia ni mwiri witirie ukoria tari ringi guku uri wongerera cai sukari tari ringi ni ndikumenya ni gwika uru ni hakiri utari gutiare containers ndiko icio ati ruri ukoraga ati ona rugongo ni uguthie ukora ndu mena they even sold those containers siguragwo igekiro nginya mutu me matuko mu mate the families were actually large mutu maga from the packet to the sufuria na nikiona thiko icio andu macinyita ngima na irata thiria mutu tone matiga mutu ni utigagio bagiti-ini tena kakaworo na ni mwara kara uno nyuko wa kuringa ni mwona atahe mutu atigia no mwakirora ngima kirugwo tari movie na kira ikoro kwanyuge kauga atiriri niegua ni ire ukambo gacemoya na muiko wake waikai hau ngima ni ire wala yo ndiraruga ngendie Wago gutiare container yes no chendereria muraria wa bagiti yes matuko mau mangiri kiondo o ria kiumire githii na gakonia thiini ri yoka ya kunjua huwa mwitu nake kamenyuo ugi wake wa kuruga ukinyite ha ni undu uria araigarania mai maria meriko na thani ire ivati rata hake mutu ata hake uithia hia
Hia na agakuja kauga so icokio acio ni expert acio ni metagwo gourmet chefs. Yes, nega ithirana. Yes, na some men who are not very progressive. Yes, mathi manginya mutuko wao. Yes, they would do cietagwo ta nyamu citu yagwo ni IBC handprints. Ni mekiraga biometrics. No, those men are not even around anymore. Nekiraga biometrics settings. Matiacokire gutongona hanini. They never. Yere maura mutu irore. Igaranagia mutekira guoko. Na ni wae tukagio hari yo githi kuruguo onekana hari ona seal. Akona gutire na interference ya server. Ya seal. Onekana the registrar of lands. Matiacokire gutonga andu acio. There were no containers. Okay, ndiye kuria container ya majani yaumaga to rimwe ni yakorwo micii imwe no otherwise maya mangi majani ri gakunjago agakindirwo hau ruthingo-ini rwa ndoro sana container ya icani yaumaga ri. Yes, either muthiete kundu mugakora andu riu andu aya makiri matakiri na mathina mau maingi wakora mari na kibaba gia koko ya thirire mukahoya tondu koko kuri andu twakura na twakinyanira tutari twagura kindu ki mukebe-ini na ti poison. Timarathioni na ti kero ya guita kioro. Dawa ya kahua. Yes, kindu mwaura ki mukebe-ini ni nyitira. Manyeri nyitira na retini reused. Yes, umenye maguta ma kuria affordable makoragwo na karatathi itrap. Mako marapitwo na karatathi. Yes, ona temagwo na kahiu. Yes, ona mundu akio guteithia ndu rugongora tu container ni uyo waraire kajoma aka kanini. Tena ngionia kindu kwanyu muri you know the have not wona kindu gioka na mukebe ni amenya either ni medicine kana poisonous bone. Is hazardous. Yes, take mukebe no me kwa mukebe wako kuna drink chocolate ri wakorago wahingura kaiguru ri there was an aluminium foil that used to preserve fresh. Riu yo wahinya wo kora koko boruteku. Ai na maguta mana mai na mukebe na ma cowboy ile uri yari tin. Yes, na bidare ya tin actually to give millions ri ni twa survive na kindu gitagwo sachet. The kadogo economy. Actually indo ciothe cietagwo ka teng'erera kaomo toshani kwaja kaomo ka ng'oni. Arebe mundu wa duka ni undu wa kuria kumukombithia ri ni athiaga utarora kaomo kau atarora kamwe gaiteka kauga yes kio ni oguo na ndangikuhe kaba na ure no ni twa survive na sachet muno no iko sachet omo sachet gwaja koko sosoa koko sachet dextrosa sachet ona niguo kite gacohi gekiragwo sachet kwaja riu kau niko gatumire mirinyo tutweke alcohol karia twatoririo ni njo na mutitho ni ekire wega kunina tunyamu tuu tondu wakora nginya kihi ne kuonga kai gatindaga ha icio cietagwo ciura icio nicio cietagwo ciura thoni no akora to ciura icio cianinirwo ni watho wa mututho na kwari marikeni sapphire kwaja sapphire yes na marikeni yes siasa she yes esi tiale njuru the wa bad horrible njuru pio wari nginya ga 10 na thate yes wona amuro na tura twire muko no was horrible no ciari njuru yes
Generation ya sachet. Because it's Thursday. Heke ndugita uri na iko conversation nene muno. Batukuma ya mane da sio kinyaneria. Soft life. Soft life. Yes. Na kindugita go fake maisha. Fake life. Yes. Is very common in these days on especially social media. Yes. Ni wona mudu adu akwa rugongori. Tondu makirumagira mudu gwetuka social media ri. No maikara gumeci ni wathire wega muno. No ne kipindi uthondeka wika nairo. Nikuhagira. Yes. Mwasemene na murata wina mutoka ya mutungu. Ukoya masabi. Ugaikara no kawa God name so. Na tukatai God name so. Shida ni atigari si yako. Yako mbando. Nikuhahura. Yes. Ugaikara go every single opportunity you get. We kora handu high end. Uka own the moment. Yes. Ugikora hoteli ici. Yes. Cia gikiro. Yes. Ukamakia. Yes. Uka all my enemies are suffering. Ate thu ciaku haria iri no kigireko cireita na bigi. No, you fake life. Okorwo ni wona kabua kia uthie Mombatha ukahurwo mbica na nguo mihiriga 19. Yes. Icio ni cia post mieri ya mbere 6. Andu meciri o weekend uikoroka ku uikoro kianda. Yes. Na wari kuo thiko ithatu. Yes. Na wale ure mistake ile especially young people make an gweciria atiriri ati uhoro wa fake life wajia na social media. It was there even during the ages of no connectivity. Yes. Before the internet came. Yes. It had a physical. Tivachuo. Tivachuo. Don't go to quality adwaige. But the few you would. Yes. Especially the men. Iyarume. Ni tu afeka life muno. Ona nikyo wigua ri millions ri. Ni watumia ona kwenye bosi gati. Kon do dingia kuhike. Todo ahagereirwo kipindi. Alipigwa character. By the time she came to realize, yes, she was in too deep. Eka dithia kona uria ri iruo ri. By now mafatie ukoro me Ruda South. Okay, gotikire Ruda South. Kianda gia Ruda. Yo queria tocar com ela este tijero. Yes. To Ruda South. Okora muthuri oke murefi utumia kiuga na igua ahenirio ria we brought na utio na kindu kona kio yo nyua curu ko ithu twafekaga life on as low as ni wakinya handu ni wona bibi no ino by fire by force. No mwaka wedo wiki atia ukinyanire wigirane. Yes. Special edo le mako to moka Nairobi. Ukamenya Gathaiya ni gia gwitu. Yes. Na kio iki ne githiagite wega. Kira kasavanti gota buru. Yego kwa hesima. Kwa hesima. Gitia ndo kira ruga mutaro githiki. Negi karaga. Na tondu kabebe gaka ni ona wako nia uma wigirire kino cambari ni gako wamwo ni ari arite uguo niguo agukura ni akura ukure riu haha ri kipindi riu. Yes. No nginya hagire ha ni ugutuika riu sales person. Kabo wako riu boy yako kwanyu. Na tene andu no ni manyitanagirira muno. Ni macayanagira muno kona mwanake uyu uri ni wa rugongo na ona kiarenda gwiturira ona kana agiriru aretha akwa ri uri ni na date ka bebe ke hoy ka nyadaro no ako guku na ke iguru kidogo ka ke to exhibition
Ukahota kũnjaga ndĩrenda Saturday ko no wihe macuguri-inĩ busy. yes ĩyo rĩu nĩyo yarĩ the first pro bono Airbnb nĩ sawa auga Saturday ngauma nyũmba thaa 3 ona ndĩna macuguri rĩ kahũa kuona my brother ũrĩa mũjeci gacoka Sunday hwainĩ ũkorwo ĩgĩte ũkorwo rĩkĩtie baĩte nĩ gagũtigĩra cabi tene cabi nĩ ciatiga ĩrĩ ciatiganagĩrwo ũkamwĩra gũcoka rĩrĩ nĩgetha ndĩkagĩre nyendie guoya mũjini ũrĩa wakua safari ũrĩa wa mburu ina cibarandi rĩ akigoti gĩaku kĩa letha na madigolo ũngĩmandigĩra rĩ magogo maku ũmandigĩre ciaini igĩrĩ njũria ngingo yes wakĩra bebe ukamera utasikia hapo amesora na hĩndĩ ĩyo rĩ rĩu watigĩrwo nyũmba rĩu nawe nĩ wanjie gwĩka rĩrĩ due diligence werie kĩndũ gĩothe kĩngĩtũma kuonane ti gwaku you mop the house okorwo nĩ acurĩtie mbica yake ya graduation wambe ũmĩeherie na una feature yes una overthrow mwenyewe temporarily ndagokĩone gũcurĩtio mbica ya mũndũ ũngĩ arigwo yes ndwanjie na ina ya tene kasini yaku eheria ũkabuta ũira o wothe ũngĩonania atĩ kũndũ kũu ti gwaku yes okorwo nĩ kĩndũ gĩcitikithĩtio rũthingo-inĩ ta rĩu mũndũ ũcio anyitagwo Jemu ũkona andĩkĩtwo Jemu MC ũkamba ũkamenya ũrĩa ũkũhumbĩra ũgekĩra curtain ũgathiĩ mĩcora wetereire baby yes yacuka ũguo ĩkaigua ũnungĩte yoranda tondũ wĩhurĩirie manaci make mothe we ndũĩ kĩpimo gĩpimagwo atĩa yes nĩ overduire we ũgĩtigĩirwo we uko live tap guys we uko kipindi yes bebe yagĩũka nginya ũkaigua rĩu kwanja rĩu bebe matatũ-inĩ yauga sasa ukamenya kabisa nyonagia ndĩrendwo yes wakĩmũtwara ũkamwĩra welcome home karibu tunaishi giuku akarigwo nĩ kĩĩ wakũgĩrwo nĩ kagui gaku ũguo kwa hii ndogi naenda kwa na kisilani yake lakini haijakaa sana haijanijua vizuri unajua ni dog za kisugu asinaga akili no you have no mwaka wa thiereke umenya service yake oro ikoragwo ha no menya ngoro kundu kuu ni kuri riu authority ta aciari makoro kuo mathaa marĩkũ minimize risk everything ukoro the ground is the cost is clear yes wako ni TV umenya ni channel yako enyitagira ha etiogegage Diyo ukegage mugeni waku akegega kinado menye cooperate yes please no menye wega uguo iria stara cia kueherie yes nigetha bebe aigira ku ikona uwe na kione ni mundu wibangite yes you look like someone who knows what they are doing no thina wokaga riri oka mukuso ucio waku wakuhe Airbnb ri nake ni akundaga athi anyue ariganirwo inuki akariganirwo muma na kibindi muko bangite yes after ni arefire script yo aiwa ayani saibone moiki wale kwa wewe kibani gai guri kana oi gai ai atia mudu ai
Ndikiriganĩirwo biũ. Nĩ kĩega gĩkware. We tũitwarĩrie na hau nja nĩ ũranjinĩra. Sasa mlembo. Umeangalia msuli? Nekuso. Umepikia kangulue? Mwetu akaligoa amanyia cha kubangu. Kusa yangu ni msuli fugani doa. Hiyo doa itakuwa poa. Na mimi nimejitolea msimamii. Mimi nimesema kitu chochote kiangu ni kienyu. Atawa masi. Amasi. Uko jisikia nyumbani. Kila we na wani usindire muno. Ndali ya muno. Ndu guteithia muthi. Ndia kora mukiranĩire. No, fake life hatujaanza juzi. Na kaundu kau kari kuo nginya rugongo. Yes. Ona kwi andu matari mohanirwo muthi tondu wahoirwo nguo ni mundu. Nake uria wakuhoya nguo iyo ri, this is like a colonial master. Tondu mubuto waku uria wamuhe ni muraihu ri, athi agikuhio muiganire. Chance. Nguo ya kuhoya. Oe dress yo nyihie. Mary. Shanzi sana. No achokia nguo kuri fani dress yangu itoshei. Iko inatoshea. Nilipeleka kwa fundi kashikwa kidogo na kutumura. Shanzi. Ayo. Aja. Ndio. Ciana iria cirathire grade 10. Ithe rĩu nĩ 10. Grade 10 ya. Yes. By the standards back then, acio rĩu nĩo mangĩrĩ mũno. Mangĩrĩ mũno. Yes. Icio cietagwo njoka. Mũno noyo njoka. Yes. Marorete gũthiĩ mid-term. Yes. And thaa ici rĩ, aingĩ nĩ marathire boarding. Yes. More students batũirwo boarding than arĩa marakĩrĩ primary. Yes. Naya rita rĩrĩ nĩ maikaranga cukuru. You know, times have changed. Tondu nuona kumana ripoti January wiki ya keri. Yes. Unlike tene twaripotaga mid February. Twaripotaga mid February mwaikara ciumia igĩrĩ kana ithatũ. Mugathie mid. Ajue mwaikara ciumia igĩrĩ. Yes. Nĩ mwaburerangaga. Ũgĩgathiĩ thukuru igua reporting nĩ ma February 15 na kũu. After Valentine. Yes. Na hĩndĩ ĩyo no wathiaga thutha wa wiki cigĩrĩ tuoka rĩ. Andu maka notice a dramatic change. Ona rita rĩ nĩ wega ciari mamenye mwana ndegũka hana ũrĩa athire. Aca. One, they are adapting to new life. Yes. Kwaja mwana no tarĩ wathiĩ boarding. Yes. Nĩ agũcenjia. Na nĩkĩo matumagĩrwo tũkuo tũnene nene tondũ nĩ mambaga kũhũa. Macoka kĩ? Magacokereria. Yes. Nĩ woka waguo. Na nĩ kwanja rĩu ithuĩ tiga nĩ thikũ ici gwacenjirie rĩu. Wathiĩ secondary. Uhoro wa gũtwarwo thukuru maita maingĩ wathiragĩra harĩa watwarwo form 1. Ai muciari agutwara form 1 woyo. Yes. Riu we kuma hau. Yes. It's up to you find your way home. Yes. Ono koro cukuru watwarwo Murang'a kwanyu nĩ Nyandarua. It doesn't matter. Connect and manage your own time. Umenye ngari cia kwanyu cioyagĩrwo kuna na ithira thaa cigana. Wecerithĩria nĩ haku mwande. Shida yako. Yes. Ona rĩmwe you see nowadays nginya technology nĩ yokire. Cukuru nyingĩ nĩ ikoragwo na ĩtwa nyamũ citigĩra nacio cia kĩara. Some biometric. Yes. Mwana arekererio cukuru nĩ ũgĩa notification ya ũkwĩra ciana nĩ cieka atĩa. Mwana nĩ arekererio kuma thukuru. Rĩu nĩ ũkũhota track umenye na nĩ umire nĩ abatie gũkinya by thaa cigana ona. Yes. Umenye tene gũtiarĩ nginya WhatsApp group. Aca. Ati muciari na me uria cukuru rathi na mbere. Ona matiamenyaga wega mid-term nĩ tondũ na decide go mwĩ thukuru.
You see, because midterm ni koragwo imenyeto. Yes. Mukihingura mukiro muka break for midterm. Ona ministry ne hana communication. Yes. Kame wiki ngania tamu no midterm cikagiriria hana. Yes. Oguo. Yes. Tene ni waigua ati cukuru munari. Tondu matigua na cukuru munari matigethie midi. Muthenya umwe. Yes. Oguo kuri me guthie mbere. Aigua matigethie media mwene me guthi gututhura ki gututhuranira tauni e hakuhi. Yes. Leo media ri uria principal kira and maigua we celebrate for midterm this weekend. Wakinya ni demokero there is a shade. Shut up. Why are you shouting? Who is that? Mago and your group. You and your company. Why are you throwing hands? They used to be very surprised. Ma. No, they would tell that's a familiar face. Told where you are, we shall. What's your name? What does he menya? No, what's your Aya. Hey, Modu. Kariwe. Eh. Kogyo kana dumana dugaga. Yeah. Kawaiga tu. Asa ne midi. Ona la keo que totali te du mamutale. Ni wahi jira kou. Kameo yoto ni nila mwana. Kuno githeri. And it is good to also expect us yari. No me oka makiwa ma da go se ji okay. Dukuru. Yes. Ya da go to aru wakiro goni ko de korayu nyimire da igire. Urenda guthiko. Kirogo. Ala ke aguthu. Ũngĩathomire wĩtwo kũu gĩtũtia thaitha wahenagĩrĩria o wĩtĩkĩra tu kũingĩra we waingĩra we your fate is sealed. Baba niĩ ndienda gũthomera kũu nĩ hakinya handũ mathĩ wanyu akoretwo kũgĩa depression ũremwo nĩ gũthoma agakũhe kĩndũ gĩtagwo a political dream rĩkia mwaka ũrĩkũ rĩkia mwaka ũyũ. Yes. But never mind the questionnaire tita tene. Yes. Ugwe mwana age complain ni thukuru you should take you should take you fati kumenya niki. Yes. Tondu there could be something. There could be bullying, there could be what have you. Tena ithu tiathikagĩrĩria. Asa mwari ciari na ndatindanagira. Yes. Ona no uga ati ni rahurwo korwo no ngo hũrĩtwo gakua. Agatwario muona ithu. Ario mu. Tondu thikũ ici ndũngĩmera. No mother you should not ignore. You cannot ignore that. Never mind, there will still be that issue of not very comfortable. Era gũrĩkia mwaka ũyũ. Mwana warĩkia mwaka ũyũ mwari wanyu kwa nake akorouma kĩangũnyi. Ngetha nawe tumenye tondu mamaguo arutaga wĩra kũrĩa kĩrĩa mũhũhũ-rĩ ũtwarwo kũndũ kũrĩkũ ũthiĩ kũu kũu nĩ ũkũhota gũthoma warekagĩria kũu wanjĩirie o kĩendagĩrio kĩoneki no gĩkĩre kĩo tondũ nakuo kũrĩa max nĩ iroragwo kũrĩa ndũngĩoywo ũguo no ata rũciũ wanyita tamu ĩno ndũngĩoywo kũu no wĩ ũtigĩtie max igana nĩkĩo gwĩkĩra tamu ĩno neno ĩngĩ-rĩ ũrorwo rĩu no thoguo athiaga kuma nĩ ũrenda gũtransfer kwa ndigwa na ngoma icio wĩna cio Rani no nyende gũthamĩra Runda no cia kanina akaunina iyo gĩcia kwarĩ ũndũ ũcio ona nĩwacoka thukuru ũkĩra andũ atĩrĩ ndĩratwarwo Mang'u ũrathire next time mũkũrũ araugire ndĩ Mang'u oko niĩ ndĩ tũkĩrĩkia next time ũguo ta mũthiri ngakorwo Mang'u ndũgakĩndigĩra uniform ona wenda nguhe bure wakinya onago wacoka mwaka ũcio ũngĩ haya hukuenda Mang'u
Achana na mimi. Ulikuwa umesema unaenda Mangu. Na ulikuwa umesema mpaka umeekea slot ya prefect. Athi kuginya na position. Na ni mwa mwad maya mundu muno especially mugiathia thukuru toekaine muno. Mucoke mwacoka. Muigue mwarimu akia register akiuria tiriri. Where did the Salome go? Kaigua mundu wa gicagi kioga. Si transferred. To where? She went to Loreto de Muru. Oh, huko ndio masomo wanapikiwa. It is your mother who take care there. Acha akienda na huko. Yenye sasa hapa muko. Hii ndio Loreto de Muru yenye. Mama kaigua mwadi maya mwatos. Muko ria how lucky. How lucky. Inyu mwina thukuru monyua mae mabura. Omathi kwa Nairobi water. Na iwasko. Mutega bura. Inye mutega bura. Sukuru yanyu ni mwata na mafariti. Na compound ya nyuti yote ri. Yes. Na ng'ombe cia sukuru yanyu cirekagererio kuu free. So kaigua ati Johnston Mago. Who is from the area? Acheru. What happened to him? Mago, his uncle, they took him to Nyeri High. Oh. And wewe kwa nini hukupelekwa huko? The uncle said, we doesn't have money. School fees there is many. Ukaona ukuje huku sasa kulipiswi ni kuona na balance. Amo tutoke thoma twathomana na kwirirwa ati transfer. No gwe niguo miaka yathirire. Actually that complain yathiraga form 2 second term. Ona we ni wona ari kune kukararia ki. You would give up and settle in. Okay, sawa. Hata staki huko. Nilizoea huko. Yes. Lea. Thina kuu nduguthiraga narua. Yes. Chama ambayo iliyoanza wakati wa referendum. Nirete last year marakungwagira miaka 20. Yes. Uraugire atiri, there's a political analyst. Uraugire that my yale modo inokia ki gicunje. After that then he used PNU. Yes, PNU. It's still there, all right. Kiama kirioho, yes. No ti nao marufu ria kiari naguo. Yes. Uhuru Muigai Kenyatta alikuja na gani? TNA 2013. The National Alliance. Yes. No, he was KANU ayokana TNA kiremo kunyitithia thinga. The other one. Giciarithirio na kionganirio. Yes. Giciara Jubilee. Gicwika Jubilee. Yes. Jubilee ino yari tigirwo Ruto ri. Kenyita na kiajia baro. Yes. UDA. Na gikiingira nayo 2022. Na all factors constant. Gatagate ka baro no na ODM ri. Tutio mego ciara ki. No hari ciaro kindu. Yes. Na kiu nikio likely. Eko defend na kio ke. Githurano ya 2027. Yes. You can almost be very sure. Yes. President Dakarugama na UDA 2027. Yes. That one you can be sure. No ginya no igucenjio etwo kiundu. No iriuka kiundu kingi. Nigetha one accommodate aya mara.
Nyumba riu nirengeirwo haria hero-ini ongongererwo na nĩwamenya reke ngwire you never have it easy in this country to riu mũgathe president ri nĩareciragia riu nĩanyita karinjoni karĩkũ au nuona riu nĩkagĩa njatũkano gũkũ no mwaka ũigĩrĩre huwezi pata na muosho moja huwezi aya ndo riu marakiri marona atĩrĩrĩ tukiwachia hii majamaa wapeane mara moja wakipeana yote sisi tutakaa nini tutakaa nje Sifuna leta shida Ùria pio ithondeka njatũkano monwo kando tuonwo kando yes twathi tũrĩ othe kũrĩa andũ mekũhũta andũ arĩa monwo marĩ oikari Ùria riu no riu mũgathe agĩa auma na menu yuma na item ĩmwe riu yatuĩka igĩrĩ yuma riu karara riu ĩna cabu no mwaka agũre kĩ cierĩ na nĩkĩo no gwitũ gũtarĩ kũragĩa na ũndũ ũmwe tondũ no kũrabatarwo kĩ you know sometimes siasa nĩciendete njatũkano icio ona kwĩ andũ maugaga siasa cingĩgĩa raini wega rĩ koragwo mbia indo cionekana ciumaga siasa-inĩ rĩrĩa kwĩna rĩu njikaĩkanĩro cia mũthemba ũcio nĩrĩo ciarahũkaga chama ya ODM na ODM Kenya nĩ yakĩambire gĩtuo Wiper you know ODM yabomirwo tu after 2005 referendum ya 2005 ĩrĩa yambire ĩkĩgũithia gatiba tũcokia tũgĩkarora tũgĩka promulgate 2010 tũgacoka kũiguanĩrwo thutha ũcio maũndũ mahorera so njatũkano ODM ti ũndũ mũgeni nĩkuo gũtarerĩgĩte njatũkano in the recent past no njatũkano ODM-inĩ ti ũndũ mũgeni it's not new tondũ na 205 ya bomu rĩ magĩthiĩ 206 207 gĩthurano gĩa 207 gĩtanakinya rĩ ODM ĩrĩa yetagwo ODM Kenya ĩgĩatũkana ĩrĩa Kalonzo akĩria na ODM K nake Raila agĩform ODM kũrikana harĩa Tononoka nĩho thĩna ũcio wanjĩirie yathĩnjanĩirwo Mombatha anga no kuo ODM ĩgĩthĩnjagĩrwo maũndũ ma ODM mathũkagĩra Mombatha mũcemanio warĩ mũnene mũno kũrĩa Tononoka mwaho wa Raila ũgĩbangĩra Kalonzo kawama and it's very funny tondũ Kalonzo nowe wacokire gũtũra arũgamĩte nake siasa Kalonzo agĩkaga gũtuĩka president gũkũ kũrĩa ahĩtũkĩire maingĩ mũno nginya gũkuithio pay bill bakũri njatũ ODM-inĩ ti ũndũ mũgeni nĩ ũkũririkana nakĩo kĩũndũ kĩarĩ kũrĩa nĩ Kasarani hĩndĩ ya Men in Black kũrĩa watũgire Kasarani nĩ Kisirani rĩu gwakĩrĩ kĩũndũ ta kĩu na nĩ ũkũririkana kwĩ hĩndĩ ya Babu na Mwamba rĩ na gĩtĩ gĩkĩ kĩraingatĩrwo Sifuna rĩu no ũhoro ũcio wathogothanire kũu Kasarani na ũrĩa wamwakĩirie mwaki ũcio rĩ nĩ ũrĩa rĩu arĩ mwaria wa thirikari mũthũngũ wa Rũirũ Waura Babu na Mwamba akakimbia na mũndũ wetagwo Magerel Langat enyerera hau ngai ũcio nake athire twara tũtekũhutia thĩ ũcio agacakithirio nginya ngui kũrĩa njatũ ODM ti ũndũ mũgeni kuona mbara ya moko ti ng'eni tũreka nĩ megwĩtiria no mangĩtiga ngĩranio nyingĩ itarĩ na njĩra rĩ no mone waga tu kĩndũ party leader aragĩa nĩ ngĩranio nĩ kũrĩ mwarimũ kũdibaini mbara ĩrĩa kũrũa akagĩrania mbara nyingĩ ihinda rĩrĩa rĩa wĩhũge kũu kwenyara nĩ ta kũbucia economic power thaa